Akiria hindi ya gwikiranira ngirimiti na kambuni ino, Minista Urimi kaunti-ini no Ndagitari Murugi augite Mubango urongoreirie gutigirira ikiria guku ni mateanira urimi wa matuku ma tene na kuhimbiria urimi wa kiriu. Ni center atumia itwa Laikipia aria marimaga magoka hau ringi ni mariokaga office iyo makaheo information ya uria makurima, magathomithio, makerwo kuria maguthie kugura indo cia tabataraitha, indo cia kurima, magaconnectwo. Oho ni augite Mubango uyu uria manyitanire na bururi wa Netherlands ni guteithiriria kwandandura wonjoria gicigo-ini giki, kuona arimi ni marionaga thoko ya kwendia indo ciao mabururi-ini ma nanja. Indo cia kurima magaconnectwo, magacoka oho ona thoko ni mariragirwo kuria thoko ya indo cia uiri. Oho ni maritumagirwo ringi ta message tari twageire thimu nyingi nginya kamungurio ni gakunyita ka SMS magatumirwo, makerwo kwina thoko hana, makerwo kwina mbegu cirokire cihana na makerwo tumaundu tuingi muno. Murugamiriri wa kambuni ya SRV ria manyitanire na kaunti ino Brand augite marongoririe atumia kuna ingiao nio makoragwo makiruta biacara cia urimi guku bururi-ini. Women farmers, because we believe they are the majority actually of the providers of food, and we would like to help them get out of poverty as well. So we're dealing with two things at the same time: food security and livelihood increase of incomes. Makiria ni augite ni gutigirira arimi othe ni mamukira mbegu cia kuhanda na hukumacariria thoko indo ciao bururi-ini wa Netherlands ni gutigirira ni magunika na Mubango uyu. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Ngugi wa Gatua.